Mwana witũ. Mena bario mũno. Matirenda irĩtu. Kwanyu nĩ kũ rĩu? Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ. Eh. Gwakwa nĩ Gatanga ndũnyũ ya Chege. Ehe. No kwanyu kũrĩa waumĩte nĩ kũ? Gũkũ. Ehe. Nĩ Mũcatha. Mũcatha? Ĩĩ. Ehe. Kĩambĩa. Kĩambĩa. Ĩĩ, harĩa Kĩguarũ-inĩ. Na herĩ ndatigĩte wĩna nduka kayathire kũ? Yarĩirwo nĩ mori mwana witũ. Ngai. Ũĩ gwĩ kĩndũ kĩ goro ta andũ aya na njohi. Ndwanyuaga? Nĩwona ingĩteng'erio nĩ nyamũ kĩrabu ndaingĩra. Mwana witũ. Ndwanyuaga? 1970 ndarĩ na 1,173. Ĩĩ. Ciarĩirwo nĩ mori. Ĩmwe kana nyingĩ? Nyingĩ. Ĩĩ. 1980 ngĩona ingĩ. Ehe. Ngĩiga nduka nene na mbuci. Nĩ mwana witũ no gwetha indo ta rĩu ndĩ mũnini. Wĩ mũnini rĩ, maũndũ mekwenda wethe tene. Niĩ ndarĩirwo nĩ mori mĩaka 40 ndatereire thĩ. Nĩ ndoimire na mũrĩo ta thenge. Kĩrio kuona paper bag igĩtwo ngui. Ũmũthĩ ona ingĩteng'erio nĩ nyamũ kĩrabu ndingĩingĩra. Ndũngĩingĩra? Gũtirĩ mũtumia ũngĩrĩa ona nduru yakwa ona aya. Gũtirĩ ũngĩrĩa. Ona mũtumia waku tu. Mũtumia wakwa nĩwe makamu wa rais na wasiri wa fedha. Ĩĩ. Aya angĩ nĩ mawasiri ya Na mũgũrĩre mũthee kĩgwa. To kũmũrora. Sorry mwanake ũyũ mũmũgũrĩre kĩgwa. Aya angĩ nĩ mawasiri ya tumbo, hasira na hasara. Yaani ma minister of stomach and malicious damage. No manjĩkire ũguo. Ĩĩ? No manjĩkire ũguo. Niĩ ndatigĩrĩire na nduka nene mũno harĩa Kĩguarũ. Marĩire mbia ciakwa ciothe makĩnina mwana witũ. Ĩĩ? Thutha-inĩ ndaikĩirio nguo na paper bag ngĩtwo ngui. Ũrĩ hĩndĩ ĩyo mwarĩ kũ? Rĩmuru kwambĩra. Nĩ Rĩmuru maũndũ maya mothe mahanĩkire kũ Rĩmuru? Karabu gekwa getagwo Young Farmers. Nĩko ndathĩnĩire ndaikĩrio nguo na paper bag ngĩtwo ngui. Ĩĩ? Atĩrĩrĩ Kacari, na rĩu tondũ nĩ wamenya Bibilia mũno, ũthomaga rĩ? Bibilia? Ĩĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩndeithagia o wega na nĩwe ũroiga. Ehe. Nĩ ngekĩra maathani makwa gĩthũri-inĩ kĩanyu. Kawaritũhĩru. Ndũrakĩmakia, ndũrakĩmakia rĩrĩa ũrakuũti Bible. Hatiranindi. Ũtinde ũgĩthoma Bibilia. Aca. Ĩĩ. Aritũ, ũndũ ona wathomerwo nĩ ũkũhĩngĩcwo. Ũguo kaba wĩthomeire. Ĩĩ. Ũkũheo maũndũ maingĩ ũkeragwo atĩ ũkeragwo Daudi nĩoheirwo. Ĩĩ. Daudi nĩoheirwo mwana witũ? Ta njĩra niĩ ndimenyaga. Ta thoma wega ũikũrũke kinya harĩa tiga kuga Ngai akĩmuohera. Ehe. He kuohera hatarĩ kuohera. Ĩĩ. O ndwerirwo nĩ ndakuohera. No rũhiũ rũtikoima nyũmba-inĩ yaku ũguo wĩ muohere we. Aca ndũrĩ muohere. Kĩu nĩ kĩrumi. Ĩĩ ndoheirwo. No ithuĩ tugaga nĩoheirwo. Wakinyia hau ũgakira. Daudi ndoheire. Na ngwĩciria nĩ wendete Daudi tondũ no Daudi gũtuĩkaga arĩ mũndũ mwaganu mũno. Daudi mwana witũ rĩ. Reke ngũheage ũhoro mwana witũ. Ĩĩ. Kũhonoka gũtingĩgirio kohore mbembe ĩno. 99% nĩ ahonoku. Ĩĩ. No kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ĩĩ. Ũndũ wĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ũndũ ũngĩenda gwĩka ũrĩa ũngĩ. Nĩguo? Amen. Amen. We ũraugire ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Niĩ ndithiaga kanitha. Ũkĩhoyagĩra kũ? Thiaga kanitha ma tene ngakora Jehova atathũkĩtie gĩtĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩa? Watua kũhoya hinga nyũmba yaku ũhoe Ngai ũrĩa wĩ hitho-inĩ na mbere ũtekũmũhoete nĩekũmenyaga ũrĩa ũkũmwĩra. Nĩguo? Aritũhĩrwo mwana witũ.